no nä tå gå korwo tå gä kiuga bwana Njenga atä kahinda gaka nä tå gå cenjia gä tä gå korwo ngä hå ranä ra gä tä gä a gavana nä njuä tå kä arangaiga haha rä nä no gå tå he cia kå rä a å rathiä å hå ro å cio wa å igua haha thä inä wa tabarä ra ya Ndrumeni ndå ngä igua maå ndå macio kå ndå kå ngä tiga thä inä wa tabarä ra ya Ndrumeni tå kä anjä rä ria he ndereti ä ratemanirio thä inä wa kå rä a Senate na nä å ndå wä giä watho wa ciama na andå aingä nä mareyå ria må no watho å rauga atä a nä tå ronire mbara ä rarä nene må no kå rä a ä rä a mwätaga Lower House yoka kwanyu må thenya wa ira må rauga inyuä må tikwenda kuonania å horo å rä a å rahanä kire kå rä a mbunge nyinyi inyuä mwä ta Senate må kwenda gå korwo må kä onania wä igä rä rä ki na kwä ra andå a Kenya watho nä kuga atä reke twanjä rä rie na watho å yå å rauga atä a nä kä kä ratå ma tuone ngucanio nyingä gä thiä na mbere. Thank you muno Njenga. Wa mbere nä nyendaga kwambĩrĩria na kwĩra andũ tũtikanariganĩrwo no definition ya politics nĩ kuga atĩa. Politics na ndiũ tũkuga reke njuge na gĩthũngũ ũtaũre na gĩkũyũ is who gets what when and how. Tambe tuiguanĩre ũguo atĩ ũteti nĩ ũrĩa wagĩa kĩ rĩna na agĩa atĩa. Koguo kaũndũ gothe gagĩko no nginya gakorwo na kaũndũ kena ũteti na nĩ ũronete mũndũ ũngĩ akĩandĩka njamba gwĩtwo Kamau yandĩka ngathĩti-inĩ ikiuga tigo kwambĩrĩria gũcenjio kana gũthondeka mawatho rĩrĩa kũrathiĩ nĩgetha tũgĩkahota no nĩ macindano makoragwo thĩinĩ wa politics koguo ngwĩciria na niĩ ngĩrora no tũragĩthoma watho ũcio na nĩ ũragĩũkire Senate na rĩu nĩ hingo wĩ komiti-inĩ ya Senator Mugeni ũrĩa wa kũrĩa kũndũ gwĩtwo Nyamira tondũ nĩwe chairman wa Justice and Legal Committee of the Senate. Watho ũcio ũrenda gũthambia Political Parties Act nĩgetha rĩu tũkorwo twĩna kĩndũ ndĩngĩta hygiene na mĩrutĩre ya wĩra mĩega nĩgetha akorwo nĩ ta ũrĩa Jubilee yanyitanire rĩ ĩkorwo ĩranyitana thĩinĩ wa watho. Koguo kwĩna maũndũ maingĩ mũno marĩa megũkorwo tũgĩcenjia maragũkorwo magĩcenjia watho-inĩ ũcio no mũno hena kĩndũ ta maũndũ matano ũguo marĩa ndathoma tondũ no tũragĩthoma na no tũgũkĩona mawoni kuma kũrĩ andũ a Kenya tondũ no nginya thiĩ the normal process ya stakeholders. Ta rĩu na nĩ ngũri ya Kenya ona andũ a Kĩrĩnyaga mũgĩkorwo mwĩna kaũndũ mũrenda mwathoma mbirũ ĩyo rĩu nĩ kahinda ga gũgeria kũrehe kaũndũ tũngĩthondeka. Nĩ hĩndĩ mareta public participation. Public participation nĩgetha tuone andũ a Kenya rĩ mekwenda atĩ nĩ makena nĩ ũguo mbirũ ĩyo ũrĩa ĩroimire thĩinĩ wa National Assembly kana no mende tuongere na mbirũ nyingĩ cianoka Senate kana cia Senate igathiĩ National Assembly na igakorwo na some amendment cia ku-improve depending na public participation na ũrĩa andũ mona. Koguo mbirũ ĩno ũrĩa ĩrĩ na nĩ ngwenda kwa emphasize ũrĩa ĩngĩ it is work in progress rĩu Senate. Koguo tũgũthiĩ tũgĩthomaga tũkĩrora maũndũ marĩa mega no mũno kuma mbere nĩ ngwenda kuga ndigwĩciria andũ aingĩ nĩ tũkũregana nayo tondũ kĩndũ kĩa mbere kĩrĩa ĩreka nĩ kuga atĩ rĩu handũ ha gũkoragwo nĩ tũgũkorwo nĩracenjia koiga gũkorwo na kĩndũ kĩretwo coalition party nĩ rĩu gũkoragwo na coalition but not a party kau nĩ kaũndũ kamwe nĩgetha waikorwo we nĩ ũkĩenda gũkorwo coalition ũkorwo na coalition ĩkorwo entrenchetwo ĩkana thĩinĩ wa watho kau nĩ kaũndũ kamwe. Kaũndũ karĩa kangĩ nĩ atĩ nĩ ĩra propose gũkorwo na kĩndũ gĩtagwo ideology kĩama statement of ideology nĩgetha o kĩama rĩ tũgĩkũra rĩ na ũrĩa tũrakũra democracy ciakũrio ngora kũruta America ta UK nĩ kũmenya Labour Party ĩrũgamagĩrĩra kĩ kũrĩa gwĩtagwo America nĩ ronire kwa Biden na ũrĩa magĩcindana o party rĩu ndakorwo ndĩ mũndũ wa Democratic Party kana ndakorwo ndĩ mũndũ wa kĩama kĩrĩa kĩngĩ ũgakorwo tũkĩmenya twacemania nawe niĩ nũgamagĩrĩra maũndũ kana ideology kana wakorwo ni communism kana ni capitalism kana ni free market maũndũ ta macio ũguo party ikorwo na ideology kau nĩ kaũndũ karagũtuĩka entrenched in the new bill. Kaũndũ kau kangĩ nĩ gũkorwo atĩ rĩrĩa kũrakoragwo nĩgetha wakorwo in the coalition mbeca iria igayagwo nĩ thirikari igatuĩka no ũheirwo ũgĩe kanya ũheo wambĩrĩrie gũcĩa mbeca icio when I think members I think 26 no nĩ kũratuĩka as minimum as one
Ungekorwo kiama giaku kina MP uguo kana kina kindu ta kiu nikiagire gukorwo gigikatia participate macoka ni baracenjia makoiga. And this is where ni ndirakena tondu ngikorwo chairman wa Finance and Budget Committee ya Senate na ithu tukigaga mbeca vertically and otherwise cia guthie Senate tuko makoiga the 0.01% dikoyago from the total revenue ikoya from the revenue ya the national government. Wona twaga ya division of revenue itwaga ya cia guthie county na iria cia tigara hau niho 0.01% ileo yago tumaundu tuingita tu twaguthie tutheretie tondu everything maundu mothe on a constitution itu ya 20 constitution ino itu is a growing document kana ni document yagirire guthie gikagatia umuthi tugaikara nayo tukona ruchu tungiagiriria handu iganatia kwa no njugire political party bill iroka kwagiria ikana guthondeka maundu maria mangituma tukure na tukinye kiwango gya gukorwo twi mature department and democracy na mature democracy ati andu mena wigiriki no igua ndungiruga kiama o uguo ndungithimene nongi coalition party agikorwo horo ni mwego wothe ri bara ino nayo irakiuma ko ngucanio itirauma ko cia gutuika ati andu nginya ni maritihania kuria bunge heka undu kangi na nikiona rimwe nonire kuruta nigetha utuike uherio kiama-ini biro ino ni iruga mutaratara uria wagirire gukorwo kirumiriro ni hari ikoragwo na kahinda kanya ga kwirire uhito uri ukeyaga warning letter ugakiro we ni twagukania jenga duratwara na ideology kana policies cito the party ethical issues na maundu maria yagirire gukorwo egika ni waregana ukamba ukaheo kanya ga kwirira warning letter kana so cause ugakiro ri wirire that ka process yona konekana twika nige gukorwo gagikiro thiini wa biro ini kiria ndreciria na kiria njiguite andu aingi makiregana nayo toria njugire uhoro niyo mundu arakirora interest ciake no menye guthiwa na mbere no horo uri mane ati gutire mundu aria magukorwo magicindana especially aria marakirwira gite kia president gutire mundu uri cinda ari wiki kogo maundu no nginya manyitane na muno na tutikehenie communities no iri uka together andu a Central Kenya manyitane na andu angi manyitane na andu angi riu kiria mararega ni haha rero ati andu manyitane mararega muno magwituika kunyitano tene mieri itandatu mbere andu makona ta kuri andu maratindikiririo nigetha ma make decision I think how no nyonete kaundu kama no riu tondu nikuragitwikire ni mieri ena ri ningiuria andu a Kenya angikorwo kwina amendments ri mikona ni ndona senators ya muni mara propose amendment na ni tugucirora ni ingikorwo ni ira make sense ni maundu mara mokuria wa bill iyo ona muto tugukirora